karibu sana. Eh. Sabato kumenye marito? Eh, ni jitago mwagiwashe ke kana habira ni wajwe kaine mono kuri ya Murang'a. Ani ni secretary general wa National Youth Council. Na nitukore tu tukibaginira yuthi mono na county government. Na nitukore tu tukiruta vira closely na county government ya Murang'a. Nyo doa kubagin kana korora interest ya yuthi. Negela matigati wiki ya kuliganira. Okay. Wajikuwa ruga ya kuri ya mwena wa Murang'a ne haikarithi atia. Wajiko ugezi wigwe slogan ya Murang'a la isha dumara uga nori ya tu. Na matiri na maudoma ije. Na tutigie teoru, tutigiwa nego yekitu ukari ya katodo na Jerusalem jage ya kilo na mudanyo mwe. Na tutigiwa ne tutigie teoru. Murang'a ni kwega. Kwa hile lere igie da torore horo wa beo jide na kana ni magune kete na utogoria wa matora. Devolution yokali. Ni hata idhiri ya bewe jide kana ya matigire mahangare reti rogu kuliga na uni wako devolution ya adhiri ya tuita national council wa abire ndako ila nituwa nyitanire data secretary general na toki approach county government nigeda tukeji kutuwara ideas ili ya shigete idhiri ya bewe jide kure ya Murang'a na idhiri ya abire idhiri kwa li na iku nyige mono siya boda boda no tuweka research kwa li ginya na ward special ya casualties a boda boda tukio na igi mara uma form 4 awa yate boda boda adhi yate farago kuwado na hedio tokea ili ya kaunti kwa tuwa approachile governor na adhaishi ni makore tu magituwaro kila adhi magadho midhio mauduma licenses na makahegero licenses ya boda boda o hedio devolution eki ya bia badu yudhi gini manyu yate johi muno na uhoroshi no watu muno Murang'a ili ya muda makiwa afururi au gire johi yaitu ta national youth council tukio na tutiko tigira hau bado tukio approach governor na agituika positive tukio atodo hithi ito ni toita johi then what next ni uwe toa ni jani wega ukuona rehabilitation camp na tukio beria kore ihu ya agency ni mwaka gamo makago heka nye mweta waga dhitima umenye te kunyua johi waga tigore mwone itiro reaction ije siu kaga le mwone ile kana anamo ile modu wakago wadhi kogo ni gwethi ruma dagitari na tugikara ku mieri ni personal dana raga ku mieri na yuthi itu ni matigire johi ono kor matia tigire fiu at least ni kwa higiro tugiita na ni gucenjetie wali horo ama na nitwacho kitu kia na after care program ya yuthi acio amwe tha ici no gwire rere ri jithe kia ndiri kana inspector wa forithi mundu ari mone ni na rank na ne mono forithi ena degree igire no ni atigithetio wira ni undu wa johi after guka camp ya kuri ihura etagwo hirari gwicio na nyarathi kiriria no akigumu kirere ni ase jiria na ke reform na riu ni acokiria ke growira ni county government wo we marora ni kuona wathani wa matura ni ukiretie beu jithe na njira iho uri ingiuga he maundu mahutetio ki muno ma yuthi na ni wega tukaragi uhoro ama tondu wathie kwi wanjiku ni ukora maundu maria ndiragweta mekuo digihura njuge tutiteithikite twita mbeu njithi tondu ngirora nginya riria ihura stadium ya handa gwonyeki to approach governor nete kirire gutigithukania tene tenders yaheanagwo okorwo ni itonga igakorwo na itonga iraheo na andu aria akuru no riu ni atuikira gutigithikania labor based contract tondu ringi maundu ma labor niho yuthi ukagira tondu mawira ni mututari na agitikira gutuheaga wira wa labor tugetha yuthi tukamarehe makahanda nyeki makarihu maundu ta macio ni makoretwo magiteithia yuthi kahora kahora oko ni kawosh ungirora andu a kawosh maratha bagia ngari na moko tene Murang'a thaa ici kawosh nyingi Murang'a ni mahengeretwo macini cia guthambia ngari nigetha gathambia ngari nyingi na gathambia na ihenya na gakorwo ndarathambia na moko koguo population nyingi ya yuthi ni ikoretwo ni iteithikite anlike kuria ateti mamateng'eragira riria campaign yakinya at least ni tuonete hetu maundu tungigweta 1 2 3 magikorwo okay magiteithia mbeu njithi na riu tungirona kaingi twakinya ithurano mbeu njithi niyo ikoragwo ikihuthika uru ni maundu mariku mureka mwita National Youth Council gukorwo mukirora ati ayuthi ri kuhuthika na njira njeru ya gukorwo igicugira ngui gwikia mahiga kurumana barabara-ini ati nigetha muteti akorwo akiingira undu uria utumaga yuthi twambiriria hau ihuthike na njira njeru maita maingi ni gukorwo gutiri undu mareka na rundu ndakwira tariu kwina program irokire ya maragita na gavana athuria yuthi aria matari mawira aramera nio marisupervisaga uria aragita irathi nigetha ona mathaa macio matikaiwo
todo ni contract na yugudi ugene ragita yako ya tidawira muthenya mugima no athi wakora ringi ithire yacoka ya hidwa yathi wirungi kogu yuthi ni omarumanira at least ni kura create employments through oko ni mafarafara macio nyamuno raro nchiro ya farafara ni omakoreto makirumanira nayo oko ni tenda nyingi labor based maudu mareba nimatwikite nima yuthi ati wira wa labor wothe ni gura hegero yuthi kogu onokorwo hena nini matigitwo nja tondu nayo population ya yuthi ni nene muno na onokorwo hena nini matigitwo nja tutingiuga matinvolvitwo undu ati no mage kuhuthika muno turia tumenyerete kubona makihuthika gisiasa na njira njo taru kundu ta Murang'a atongoria ni makoragwo makimuingiria kana ni mamwitaga riria megukorwo magika kiria magukorwo makiaririria maundu maigana ona ma utongoria na ki taru Murang'a ni kurangi na ngucanio ya mai youth ni ma involviro kana ni ma maundu ni macio uri ngiuga kwari uhoro wa ma uhoro ucio wa mai ni twitetwo public participation maita meri na national council ni twa involviro na tugeta youth o sub location ni getha mathikiririe na dagika ya mwisho riria Eugene Wamalwa aretanire safari park no tura invitirwo na riria atongoria othe maraiguithanirie ati project iyo ni guthii na mbere na igithii na mbere tondu ni project ya Jubilee ni wegetire ateithie muikari wa Murang'a na mai koguo hena project iria mareranire cia more than 2.4 around 2.4 billion iria igutiga ciateithia muikari wa Murang'a na mai magicoka kurehe muikari ya Nairobi tondu nao no waitu twina population nene cia andu aitu Nairobi koguo no juge ni twa involviro direct ishi nituko tatu ke involvo twita beu jithi Murang'a kaigere gentu na gakwe na ikaneria shugo kwa togoria inyo ta yuthi ni muri mwe yutira mukauga to twikarie togoria itothe togerie kumariria ni getha toro kwiragwo riria bogo igere igo kim igo koro ikero ari nyekini we koro we kiumia nema inyo ni muri mwe shiria gothi kwariria togoria nyu kana ni muonaga nditumurano icio ciao igituma moyo guthii na njira iria ciagirire utanajokeria kiuria kiu tombe tunyite thimu ya mundu gwitwo Kirobi kuma mai mahiu Kirobi hello uhoro waku wera cio kuune kwa inoro iguo kuna kwa inoro nocio ti Kirobi okay ndiroria atiriri kwa advertise kindu muri haia mbeca cigana kwa advertise kindu guku kwa inoro ee nigo gutumira namba ya andu aria makoragwo makirora maundu macio ma advertisements nigetha makorwo magikuhurira thengi ikorwo mitambo-ini ya inoro tv reke tunyite thimu ingi haro my brother ten ii kwero atia gutiena orue ii ni Kirobi o musani kuma mwena wa mai mahio ii Kirobi na nidake na keni ni tondu ni watwehera mundu uria twendete gukorwo tugithikiriria ndeto cia yuthi umuthi ngucokeri ngatho na ndimurutire ngubia mwinake onakorwo ndiri nayo keni niĩ ndina concern tondu nĩma mũthuri ũyũ nĩatũtarĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩa mena concern ya mone mawĩra keni na niĩ nyonete mbeũ njĩthĩ ingĩmona mawĩra maraingĩra njohi-inĩ na bangi-inĩ na ndawa cia kũrebia hĩndĩ ĩyo mena mbeca mũno mũno ta gũthũka njori mũthuri ũyũ atere keni nĩmangaitaga mbeũ njĩthĩ ũhoro wa gũthi kanitha na ũhoro wa ũrĩa mekũhũthĩra mbeca ciao tondu nĩma keni nĩtũrona mbeũ njĩthĩ ningĩ nĩmarathi ũguo oguo mũthuri ũyũ auga nĩmaramateithia na magateithĩka no ũgacoka kuona mũndũ ũyũ one mũnini ũguo ndanateithi bamĩrĩ yake ndanateithi mami wao ona ndanahikania aikara ũguo mbeca icio handũ ha kũmũteithia nĩkũmũthũkithia mũthũkia rĩu tũbatiĩ gũteithia mbeũ ĩno njĩthĩ atĩa niĩ ndĩho nĩgetha tũtigatuĩke andũ a kũũra keni wa kũraya asanti sana nĩ Kirobi kuma maĩ mahiũ thengiũ mũno Kirobi geithania mwena wa maĩ mahiũ na twarire mũndũ ũgĩtwo Wairimũ Wairimũ ũhoro waku wega biũ kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ hello nĩtũrakũigua Wairimũ niĩ njĩta Wairimũ kuma Mwĩki na kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ tondũ ta ũguo marathiĩ ũhoro wa nduthi-rĩ tũrona ta maroragwo anake atheri kaĩ airĩtu kaĩ maheagwo maũndũ ngĩku hau no mũnyitaga airĩtu kaĩ mahengeragwo mawĩra marĩkũ tondũ tarĩu anake maheagwo tarĩu magatherwo mawĩra ta macio ma nduthi no airĩtu tiendaigua mũtaratara maheagwo aigua ciũria icio ciothe ketwa iria na macaria
Hello, Ken. Uhoro waku? Akwa timuri we. Ehe. Agezire mugeni usiyo. Muduri uno. Agezeka muno. Agezeka. Nide na kiu. Ekule maoli nyuma na moi. Makumu ya beresi ya nyine jega muno oi. Ehe. Na muzina wa bera utirko wa mwa azganu mtu kenagi ya muno. Degyo muno makiria. Na muki nilio hau. Degyo. Ehe. Ae. Degyo. Ketove tushoki ya shirishyo. Tuna shiuria onyi gewe ni todo ina shia kwa igire na roleri sobe tuwajiriria na yeke kia mwodo weto kirofi anawali ya tiriri adu beu jiviri nione kakari gine anyita abesha anyigio guo na ke na kei magasho kama makaigira johi ne na maudu mashio ni mkora guo na ajira ya kiruta guidance and counseling mwole maudu mashio gweshiri ya hau niho guabirejie wanaken na guabirejie no horo wa rehabilitation camp tuwabirejie na after rehabilitation camp nitoa gira na mwita go aftercare program na ona tha ici nitukoreto tukirumira cases si andu aria ringi mudu ari mwarimu ni anyuire agiteretha nitukoreto tukimacokaniriria na gwicia inoro tv kwedi matucereire na magikora tuna camp nene muno ya andu aria matigite johi koguo uhoro ucio wa johi niguo twambaniririe naguo ona ya twaapproachire gavana tu national council na ntukoto tukirumirira aingi ni mararera ngurwe angi ni macokire mawira-ini hena mutatorie polytechnics tondu wakora mwana ni wa miaka 16 no ni ingiririe ndawa-ini cia kurevia na njohi no riria mathire 4 months ni metikirie gucenjia na ntukoto tukirumirira tugicoka tukiona Ken na haha no ujitikirie gwete anake aitu muno rurire rwa gikuyu moraga kuma marikia kirathi kia iti arikia kirathi kia iti agimara uhoro witagwo wairua agakorwo rĩngĩ icera andũ arĩa mathiĩ kũmũtara mathiĩ kũmuonia ũrĩa thigari agucagio na maũndũ mangĩona ma ũrathoni na nĩkĩo twaadvaicire ithuĩ ta national council no tũkue mũrigo ũcio tondũ nĩguo twerire gavana witũ nĩ twanina njohi no ũngĩenda gũtĩ mũtĩ wega wagĩrĩirwo kwambanĩria naguo wĩ mũnini na hau nĩho twambĩrĩirie ũhoro wa kũruithia nake itũ na kũruithia nake twaruithirie arĩa matarĩ na ũhoti tondũ nĩo moraga mũno aya maslams na kĩ in fact twa ya sherehe twa bilirie december kinyete ko wone ari matari no hoti tuoire na anake acio ni tumarumagirira ginyo muthe tukona program ya kurumira anake ari othe maruithirio ni county tondu tuonige anake itumoraga kuma marua kumania na hau aingira sekora ringi akanyita icana riuru agekatia no agikoro ni othe ro councilors era ni county government ni oka ataru ni oni agacira na ari matena matari wela makuoyo magothomithio ni county anake acio ni turathi tuhitiririe ingi koguo ngicokia kiuria kiu kia njohi ngwenda kuma kuma haria mirini ya mwana kero hale oragira thank you wairimo agenda kumenya atiriri kaingi kukigwetwo beu jithiri tuona tari o anake mararuto thaici no ukitwira ri njohi o anake aitu boda boda o anake aitu ka airitu kana mateithikagira ni uria kiuria kiega muno na uria timely ihinda riria riagiriire na thikiriria Murang'a ni moi last month ni turai na mucemanio munene muno wako thondeka cooperative ya salonist andu arĩa mathondekaga njuĩrĩ na ĩno mũno mũno wa mwena wa airĩtu na inyuthi hena cooperative ĩrathondekwo na in the process na nĩ mambĩtie ithurano na very soon nĩ njũĩ airĩtu aingĩ ona arĩa matakoretwo magĩteithĩka hena short term courses iria gavana athondekete cia kũmateithia okorwo nĩ kothi teyo ya saruni makarĩhĩrwo mĩeri ĩtatũ mageka magacoka makonio uria makarumirirwo ni county government through the national council koguo na irĩtu itu matiũrĩire na njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ ona thĩinĩ wa boda boda na ndakwĩra rĩrĩa ũnjĩtĩkĩria ndĩrĩũka na evidence ya maũndũ mangĩ na mangĩ nĩ ũkoraga hena irĩtu tũhete licenses cia boda boda koguo hena airĩtu makoretwo magĩkuo na makĩruta wĩra onakorwo ti aingĩ no kwĩnao tũhengerete licenses cia boda boda tondũ personally nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra thank you kĩrĩa gĩkwo kĩa mũico nĩ atĩ kana inyuĩ mwĩta gĩkundi kĩu kĩa yuthi mwana aikari atongoria nyuthĩ kana mũkamera harĩ hatarathiĩ wega nĩ wega kwaria Maken tũtikinyĩte hau no no wega ngwete ũrĩa Wanjiku wa Murang'a arauga ti ũrĩa magathĩti makwandĩkwo kana maũndũ marĩa aya mataraikara kũrĩa macinani marauga nĩ atĩ hena andũ makoragwo matiganagĩra ta rĩu twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrĩ representative wa yuthi thĩinĩ wa assembly ya Murang'a na kwaria madarĩ ũndũ tajibu atuĩkĩire wĩra wake nĩ kũhũra thirikari ĩrĩa ĩho
na kiama kiria kimwete gite na ni tutura gomo tuta beu jithi to ni ke to tiganira na ke tugithie direct kwe governor tuta national youth council to to tigira yuni to to mitware mungethaniro na resources yo the sina governor wa Murang'a that is why to a decide ni tuguthie twarie na governor ni ke okone licenses ta icio okone machine cia kaos okone na kiama nyuite joy okone tanya muicio cia kobaritu cia saruni machine ni maudu meku mara exist wa the machine ni okona meku no maudu magiru ameuka kuhuruo media ini na maudu marea magi wadhi ukura katiguo kogo tutikinye te hau hagu itato wakulia no tuweta yuthi ni tulesi liyego ikaria oko niyo shio nomine te duweta wakagoni tumu ikariyede tumu ila tuweta yuthi tutirake na lelio rahu radhi ikariyede tuwina yo netulua na mafarafara ni maalo deko kuina yiri ya lelio etebe imo nilio kitariga lodeko yuthi ito ni mabeti yego kamano maate ikeka kuhiria ine na lelio rahu radhi ikariye nulate ikia yuthi kogo tuka igua modo ya tugita ni tosho nominated tumwira ni aratu hetirie ni kumisiri juthi na tiwera na tondu ndu wabere kio ni guthama Murang'a akihera kogu modo maru maya tu na mukuria ndoi ya huthiro ni wana siasa ya Roringa uyu atutigia na jela tijaga thank you muno ni gwitikira gucera thini wa session ya Inoro TV ndoka na muno ni juyo na wana youth a Murang'a ni makena ukuona na kuona no uraki matogori na jina jega hii wewe utatine na jira oro yothe Niye ken last time ni daru gambita na kiama kia GNU no kia euphoria na nemona ya kiama kia tawa TNA na gike hoto ni kula sita iganiria kwa wenda iganiria na gilio mudo muni indikiri ona chance na ona itare no daru gambita kia tawa township ward data MCA okay. Na nye daru support hili kari ya Jubilee na grava na ori ya weku thank you. Koguo that is very clear thank you muno makiria asho kamo na wa Murang'a maga idie muno muno makiria thank you Nereo na guko no turaruta wira. Ega no wira tu. Thank you muno makiria mwamugani witu kuma mwena wa Murang'a na mutongoria wa yuthi na ni agitwira maundu maria yuthi magiri no gukorwo makirora kana mitaratara iria yagiri no gukorwo iho hindi ciothe nigetha utongoria mwega ukorwo wiku. Twambe tuhumukire hau tucamanie mutambũrũko-inĩ wa thaa ĩmwe na wa thaa ithatũ twĩna muthoni wa mukiri. Nigetwo Ken Wakrera.